tia nduthi na ruhuho ruu ruothe kana nĩ kũrĩ thĩna ũngĩkora mũndũ kana nĩ kũrĩ thĩna ũngĩkora mũndũ ũcio thutha wa mĩaka ĩigana ũna ya gũtũra ahũragwo nĩ kĩheo kĩu na kĩrũkũngũ kĩu kana kĩu atarĩ na kĩndũ aregitĩra nakĩo macio mothe tũgũkorwo tũkĩmera nĩguo ona ũhoro wa by the waku nĩ kwendetwo tũnyau na tũgui tũtũ aca ndiendete niona nditwendete ndirĩ wa pets ũthiĩ weherie ti twega tũreha aranjĩ thengi mũno nĩ ngũikara haha thikĩrĩria wĩra Kamau ndĩrĩo nĩ agũrĩire ngamũriũ ka 200,000 gachiwawa ũmwĩre ndie akagũre brot kĩharo nĩ gĩaku aihũra asante sana mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma gĩthũri na tũkĩrĩ na marĩgĩtarĩ na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Isaiah 40 kamũhari ka 28 na 29 Isaiah kana Isaiah 40:28 na 29 ndoiga kaĩ ũtarĩ wamenya kaĩ ũtarĩ waigua Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire kuma agu na agu na nĩwe wombire thĩ yothe ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga na gũtirĩ ũngĩhingũra meciria make arĩa magĩte hinya nĩwe ũmacokagĩrĩria hinya na arĩa anogu akamaninĩra mĩnoga nĩ kiugo kĩa Mwathani ndagĩtarĩ mwambĩrĩrio mũru no itimu karibu sana asante sana thiato nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe kwa tũroreire kana mũthikĩrĩria na nyambe ngĩcokeria Royal Media na timu yake mũrĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta rĩngĩ tũthomithia andũ aitũ na ngakĩona no ũrũgamĩte no karũngara tũtiĩrĩgaine kũrakinyire rĩu wakinyia mĩaka ĩngĩ rĩ nyũkindĩra nĩ gwĩkindagĩra ũgatiga gĩthakathako thank you muno kũrĩa Kahigo stage ithuĩ tũrĩ kũrĩa Kahigo stage St Peter Nane ku medical center rwaka kũu Nobura asante sana ndio ni professor Kwedi aragũcereire na mũrakĩruta wĩra mwega asante Joan Kagema karibu sana asante sana na ũrĩa kũrĩa KNH nĩguo karibu geithia arĩa marakũrora nĩ ngũmũgeithia inyuothe na ngacokia ngatho nĩ Royal Media na Kimũrĩ nĩ gũtwĩta haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩthũri na ũhoro wa asthma na nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩmenya na makĩerewa ndeto ciĩgiĩ gĩthũri na thĩna ũrĩa ũkanagia na gĩthũri thank you ũkoragwo kũrĩa Kenyatta National Hospital tũgĩkora weragwo thaka nĩ gũthiĩ Kenyatta tondũ kũgwa kĩũkaine ũhoro ũgima wa mwĩrĩ ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Wanjikũ Kagema karibu sana daktari thank you so much karibu kucia rita rĩa kũrĩa mbere gũka gũkũ nĩ rita rĩa kwa mbere ndiĩ ndaka gũkũ tena geithia eroreri na magũthikĩrĩria nĩ ndamũgeithia inyuothe njĩtagwo Wanjikũ wa Kagima ndutaga Kenyatta na muno wĩra wa gĩthũri na andũ arĩa me ICU tajate ndagĩtarĩ tutanambe kwĩna mũndũ thia ICU akagĩa asthma tũrarĩ nayo no wakomio hau ũkagĩa asthma kwĩ maũndũ macio mahanĩkaga harĩ rĩrĩa na practice ti kaingĩ tondũ mũrimũ wa asthma rĩ ũrehagwo nĩ maũndũ mangĩ na nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio ũrenda njanjĩrĩrie thaa ici ũhoro wa asthma ũrehagwo nĩ maũndũ mangĩ tugaga environment koguo marĩa matũrigicĩirie exactly no marehe mũrimũ wa asthma maũndũ mangĩ marehaga asthma nĩ ũhoro wa genetics ĩtagwo ukoo koguo o ũrĩa rũrĩra rwanyu rũhana exactly na mangĩ nĩ maya mokĩte environmental rũkũngũ pollution air pollution gũtũmĩra mahũa ma pollen nĩrehaga pollen no activate no ĩmĩthigithe ĩkorwo genetically wĩnayo koguo asthma nĩ ndũ asthma tũmĩtaga tugaga asthma no tũmĩre gĩthũngũ gĩtahũraga gũkũ andũ mathomire biũ Kimũrĩ asthma nĩ mũrimũ tugaga chronic mũrimũ wa gũikara kahinda koguo ndũhonagwo asthma nĩ ũrĩ ndawa no ndawa rĩ nĩ ya gũcontrol control nĩ management nĩ kũhoreria nĩgetha ndũgathĩnĩke kĩmwĩrĩ no ti atĩ asthma nĩ wa mĩruta mwĩrĩ koguo ndĩhonagwo
ndihona kwina andu mena guku marahenia andu atiri mathondeka asthma no maiguite andu mekiraga hema na guku barabara oga ati nie thondeka asthma na kiumia ura maigua kuo ni maheni tondu ni kunyitirirwo ni gu control ni gukugia na maisha maku mothe o wega no ti ati asthma ni arutwo riu mwiri fiu riu ndukagia no ikire miaka na miaka ni stigma keragwa nene muno cio ni ari asthma ni nene muno ni stigma tondu andu wona mundu agitumira dawa ici cia asthma arwaru ni mogana magatwira ndienda gutumira tondu nyina wa uria ne kunyona ngitumira ici aigwe ngai arigo riu ni ndehirwo fiu tondu meciragia riu dawa ici matumira cia kuguhirira riu ni hindi mehirwo fiu no icio nicio dawa cia mbere cia gutumira na murimu wa asthma ni thesha ni ndiguya muno wa gutheshwo cindano ni thesha na gero cindano ntina ugo tondu no kwendero ni thesha go cindano wona tugi guthesha cindano ni kwihire no tini no ucio muro ucio agitheshwo ndikuga na asthma attack iyo ni asthma attack iria tutange manage na dawa ici cia kuhuhirira riu twakinya hau no muhaka tukakama kumuda nas tatwire andu mokoguo ni uroraga ukona uyu kuringana na miaka iri ukoretwo ku uyu ni asthma na wikaga atia muone oka yaga na asthma attack wikaga atia na gucira methoko ino ni yaku riu ino wira wao ni iriku ogituonagia wira wakwa ndutaga wira wa githuri thini wa thibitari ya Kenyatta arwaru othe maigie na thina wa githuri wa kuhuma kuhingara na aria angi marathi na oxygen mecii aria angi tukane nebulize tocio waigua ni hingarite muno githuri kuri tumahinguraga na dawa through nebulization ndio kanya mukana muhaga mo twekiraga ogwo riu kakaruruma either through na oxygen kana na machine ukamuhingura githuri ukamake sure ni ahinguka githuri na ni ahota kwihuhiria we mwenyewe no ngigakinya tuke mundu ucio ni arega kuhinguka na nebulization yo tukinyaga tukambiria kuheana cindano icio ndagitari wa jikuga koguo ari recommend we uthechaga andu kure makuaga mune okana nagakua moko-ini maku rire okare tumuthaikagira nginya atuika ni okira but unless mundu okira in a very severe no kire emuru muno na ni twageria so most of the time they are in ICU na ni ndo ici ni dawa iria ihuthikaga ni undu wa uhoro wigie githuri na nicio ihuthagirwo nginya micine na ingi ni maheagwo makauga matikwenda kuhuthira kuria riria wori ati kanere stigma some of these things nicio itumaga mundu atukene agia nake na stigma luteno le tanita tete iyo komete eno ni ndo iyo kaka ni kanya muga guthima in the basic gire takuduta health centers na thibitari ici nini no mahuthire no kurura utike ka mundu ari na asthma it is for diagnosis itago pick from meter koguo hena mundu ni arahaya kana ruwa kahuha nigetha tukamanya rera riria ri thiini wa githuri ni hana kompro hana kompro ejodo ona le ngori kana hendo ni kwagire na githigithi ni undu wa machini teriku tondu tuhuthagira thiini wa githuri sector ya githuri riu no ni pick from meter ya kuassess ya gwika diagnosis and it is a very important tool otoria wonaga murwaru na cukari ri akoragwo na glucometer mundu wothe wina murwaru wa githuri especially asthma kana na COPD ri uri na kanya mugakari you are able to monitor koguo ti kanya mukunjira ati ngure ndware gwakwa iko gutina thina wa githuri kana wiigire ngikora na thina wa iguru otoria mundu wa cukari akoragwo na glucometer ndigetha kamuteka cukari wake every now and then wina asthma you can monitor ndigetha kamenya dawa ciaku kana iraruta wira kana urahuthira dawa wega kage nedo ici nge ihana mikebe ti mukebe na ndicio ici ititagwo spacer ino ndi kare tuhuthagira na kana kanini ino no huthira kage kwa ati ari kaka ri tunyitaga oguo rugo eka mwana oguo
Uhaunei ukamu harukia iniro na kahurukia riu dawa yaku haha uga inda gukate nago twana tu riu kahure ukata maita 10 o uria rahuye tondu kanyamu gaka ni karekate ni karainaina riu it's very good ya gutumira hena kana kanini kuhingurwo ni kahingurwo kana riria ainuka mucie na ndia heo dawa ya inhaler akahuthagira hindi ciothe otoreri to ni ndagitari arahuthira tondu kana gatingihota kuhuthira inhaler gatingihotha ku inhaler tori ungihũthĩra kawaida no nginya huthire guo na nginya kuri andu akuru ri tondu wa cucu makiri okuo ri na ringi ona mwana wina wathe kana ciana ciina wathe kana mundu wina disability twenda tukahuthira mikethe no rona spacer na ni weno so ni different naguo ni uriku no spacer hana ngirathi ne aku protect ni undu wotheru spacer differently okay gukurika hina wari wa ne kurigana na kambuni okay haya kwena ingeire haha ici ni iria dawa iria ihuthikaga uone dawa ti dawa no ni kuri dawa cikoga cihana uguo cia kuhingura githo cia guthirira ihuthagirwo atia iyo na ndagirwo ni atia ikuhingurwo atia riu te ihinguragwo uguo ikagucia uguo na mundu akaiga kanua haha akagucia na we endo ngiri yukaga iri na tablet na maita mengi tuheanaga kuma level 5 level 6 thino wa kliniki ya Githuri nigetha gekiro ka tablet haha gacoke gekate specialities akina wa jiko nio maheanaga then tugakuruta uri kuhuthira ukagucia guo nigetha ukagucia nigetha Githuri gaku gaikara kehingo nigetha hote guthie nigetha hote kumu from 1 point A to point B nigetha utige kuhuma kuhuma ono tari rathi kuri ndagitari ria ndoka kuriwe kuhuma ni kuonania ndina thina wa kima mwiri kuhuma tu haya hena ici onewe ngikucia no ya kambuni ruo na ici na muthemba wa dawa iria ile market uyu ni muhiano iria ile market ya kuikora no tumira ndagitari andika nigetha nawe woka kuri ndie woka na dawa ngakuoni uri kuhuthira nda ici ni nyamu nguthii kugura thino wa pharmacy ni no nginya ukorwo andikio ni ndagitari waku ndagitari hari mathina maya mothe ma Githuri tondu no wambiriria gukimakia tondu ago withiro ni munene jiguaga kwina kinya rimunia ona ko ndakirwo 3rd May yari World Asthma Day kwi nginya terimunia yukaga na ndogo mathina ma Githuri ukimerora wari US we guku status yo horo wigi mathina ma Githuri hana ate na hihi no gituringithania covid ni yao ne yagiuka kabura nako keho ndaigwa githinjia kinjiro horo wigi mbura ciana ni iracokire kwina congestion taru kwaja transition wala kwa cukuru ngima ina ciana kindu ngiri na gitwira kana murimu ni ugwatanagio itomaita maingi wona mundu ahaya ukona mundu ethithia karuga mohale tondu areciria mundu akone ahaya kana asthma rimwe ni ahayaga difference ya asthma na TB niki niguo andu itu makorwo makimenya kiuria kia muno twambe tucoke thutha na kuhaya ni kindu kiagirirwo ni gukorwo kikara thiko ciganona kana wiki ciganona kiagirirwo ni gukorwo gikionwo ni ndigitari tondu kuhaya ni kuri kuhaya mithemba mingi na kuhaya ni kwega kuhaya ni haria kuhaya ni kwega tondu kuhaya ri mahuri kana ya wituri ni thondeketwo na to sensor na to sensor toto tuteithagiriria gutheria Githuri kiu so wona sensor cia sense hena kindu kira irritate njira ito ya riera igotuma signal hari hakiri icoke wire Githuri nanda ta higher speed igotherera riu riume na ungikona mundu kuhaya ni tugu classify na mithemba mingi ni kuri kuhaya kuria non productive uyu ni mundu uria kana kuhaya na ndari kindu araruta kikyo getagwo dry cough iyo ni dry cough na ningi kaingi koya hota ko ringi ni andu ya asthma tumita bronchospasmic cough no ko ringi ni andu mena homa ko ringi ni kindu kira irritate haha mumero na nda no rigwa magika magiatha maraga no akorwo ringi mundu ena cough ira twita productive na productive ni kuga ni mahuri make maratherio so to speak ni kuri andu makororaga ta marakuga ni tubicietaga barking cough kana whooping cough ukaigwa mundu ucio gukorwa ku tigo kawaida no ni tereka atia na so kiri andu itu ingimera number 1 ni ati 1
matige gukorwo gwithondeka tondu andu itukira mekire meturire. Let's be honest. Tuthia ukaiga mundu to ni akorwo athi kuigira akahetukira ka pharmacy ke hau akanengerwo cough syrup na jabara even kaundu karia kena kieha ni gukorwo ati nginya ciana citu riu ni iraheo cough syrup ni aciari. Cough syrup ciana ibatie kwenyo itiagiriirwo unless ndagitari auge to cough syrup icio urona guku pharmacy ciina ndawa itagwo codeine. Na codeine ni cough suppressant ni huthagirwo na ruo no ni ri side effect imwe nene muno ni respiratory depressant such that ungihe mwana ucio akome no aremwo ni kuhuhia ta mwana ni akua. Na niguo njigua ungikorwo na gathina ka homa unywe na codeine no kuhingo icio indo ikwenda ikani na ikwenda even mundu ndageci na ningira muciari atige especially kwa mwana yakorwo atwara thibitari cia thirikari ciikuo even a health center ni maikuibetwo kudiru na mirimu ino tungigakinya kumya tumakuri ndagitari. Now he utiganu wa asthma na pneumonia to ni wakorwo wajoria TB na TB. One asthma ri niwe nutroga ni allergy ni na iko ni allergy related ni allergy ni mwiri ni mahuri maragia na reaction ni undu wa kindu kiingirire na ni monekanite ni ranaga family-ini na especially ungioneke jia ciana cia tene at a young age na environment area mundu ari. Number one ni kuga angikorwo family yanyu ni murakehũthĩra perfumes iri ni kuri mundu uranyua thigara ri ni mwana ndarutagwo njari atinda nyumba humidity ori nyamu ici ni kwanja kurehe reactive air wina mwiri ni kwanja kugia na asthma na allergies mage kunungereria tumaraci ni turu muno by the way. Actually let's be honest ni turu na twagite kweheria undu nyoneke tutingieherio tondu ti turu hari mundu utari na gukorora kana ki no ni turu hari mundu ina asthma tondu asthma ni thuire kindu twitaga allergens na allergens ni cicio ndogo ni cicio minungo na nikio wonaga ringi andu mwana ona mundu angiingira ringi matatu-ini kana handu muri enclosed na kindu acinyo kuigua andu makihaya haya tondu kindu kiu ni kiingira mahuri-ini na maniuru na mwiri no sense he kindu allergens ikurehe thina no tikuga tondu no athimoka ati wina asthma asa tondu ringi ni ndumaga rimwe tumaraci twiho ngita kwendia guo ngaigua ningire ndathimora gutithina allergy ya muko no allergy ya sasa wathimora actually dalili cia asthma ri one na andu itoma menye one asthma ni mundu ringi ni akoragwo akihoma ni akoragwo agikorora no uigua kihuhia tarahuhia takanya we wheezing etagwo atia na gikoyo kuhuhia na gikoyo na gwa mundu ringi ona agiturwo ni githuri tahuha merori one that's the word tondu asthma thia ikakunderia mikiha miferethi iria irehaga riera compare na asthma ri treatment ya area jaga fiore ni mundu wa kindu kiria kirarehe allergy ici kiambe githengio ni ugire horo wa pet dogo ndwerehe dogo no irehe ni ndwa maitu kuria makiruga nago no irehe number 2 okorwo ni kindu ta perfumes icio ithengio thigara kwanja wiwa andu maikora ihe ni nyuagira thigara na kuuja no ndatiga nguo ciothe na mihehu mihumu yo uma nayo na kuuja akaingira nayo ku na number 3 rigio kindu kingi kiragia andu itona matire maramenya ni nguku tondu wona mundu cia hingirwo ringi agithi kuhe irio one dust yo ya irio kana nguku ni ire citawa tena gikuyu kiega ona gutu indo icio kiingira kugu kihuhia riera riu ukiuma na nja mundu ucio akoragwo na allergy imwe nyingi muno environment irio ri thiri no nginya mundu ucio akiatia arorwo tondu tutihonagio ria ndigitari augire na so kiria twikaga mundu oka thibitari na ena asthma kindu kia mbere turoraga ihiana atia akorwo ni njuru no akiheo nebulization iyo ni rescue breathing ni uragaga andu ni uragaga to the extreme case tondu ni kiri class stratification isi asthma ni uraga tondu ni kuhinga ihingaga riera na ingiaga gu control mundu no ekore handu hatikaini na no akorwo hatikaini na hethio ringi iroka ukona ringi mukiuka andu aya to ciana cia thiko na andu athiko ici matira expose kuri viruses na bacteria teneri ni toikarire mundu ikaraga mwana o character one tutire andu acio ni marakorwo ati ndagitari Wanjiku uhoro wigi na urimunia itondu wiro ni asthma urimunia nayo ri ugua kirwo ai aroragirwo ni rimunia
kesi cia pneumonia ri taujira gukinyata kweheho muno ndiu kana uyu ku kweheho ato thibitari yanyu iguru no ri kesi cia pneumonia ri well mundu wina asthma ri no agie pneumonia mundu wina asthma ri mahuri make ri no magie mirimu ingi na ihenya mirimu ingi ya githuri na ihenya koguo andu mena asthma ri no agie pneumonia tondu pneumonia ni murimu wa githuri bado no agie TB no agie mirimu yo yothe ya githuri koguo tugaga atiriro na in fact ni woria kiuria gia bata muno andu othe mena asthma ni tugaga atiriri to vaccinate vaccination jajo mundu wa asthma ni ekwenda jajo ya pneumonia na jajo ya kihoma flu ona ya covid todo riu covid ni tura kire kuori ona ya covid ni to recommendigi majajo pneumonia asthma pneumonia flu na covid jajo cio ni koragwo hindi no mwana aciarwo ri uti jajo ici mathecagwo hihi no recommend mathecwo jajo icio ragweta hindi yo ciana nici thecagwo jajo for sure no kindu ta flu ni mekujira ni maramenya flu no mwaka flu ta influenza influenza no mwaka ojajo o mwaka na recommendation ira tukoragwo nayo ri uhuro jajo yo tene kamwira kefidi gitu kia heho winter utariu no na turathi gifidi kia heho to recommendigi mundu athecwo shindano yo kifereini nigetha kiheho gigukari nduranyita mahoma maya na ihenya tondu wagwata homa asthma yako igokira wathie kwi wona pet asthma igokira wathie wagetha na magetha ona dagitari magetha ni a big trigger bebe na bosho kiria no menya fine dust na andu amuchere andu amwea I hope ni murathikiriria andu amichere I have a lot of patients de narwaru ingi muno momite ku ndu wa fine dust kigetha magetha it's also time ya kiria ya asthma gukira mirimu na githuri ni related na HIV noria kiuria kiega muno kwina mundu ena HIV immunity yake ri no especially mundu taranywa dawa ketugi uguo mundu taranywa dawa immunity yake iko ethi no mundu ranywa dawa ri immunity yake ni koragwo strong na mirimu ingi ya githuri ri ni ria ya opportunistic tugaga atia ya kuoya advantage ukagia na mweke kana karwa na exactly mwiri waku waga hinya kana muri kwimenyerera exactly ukagia na mirimu ino ta TB ri no ikugwate tondu riu nduri na immunity jega nwanyita no asthma ndiri related na HIV tondu iyo ri toria dagitari augari ni allergy na allergy ni DNA ito kana environment that is related na kiria na HIV asthma not related igithie dagitari itanacoka kuri nurse ondaigwa ni athecaga andu na ingigwa gwithecwo no ni makaga muno ati misdiagnosis no woka tali ndoka gwaku wa katuge John ni oka gwaku ndikugea na cases cia kuhitia tataune njira gune dagitari irungo wa mwangie kuria Nyeri ati murwaru wothe angiuka gwake ndaramaka kana arare kwa dagitari wa njiko kana gwaku abaka maruta ke ugo teke twabe tuthengie fairo icio ta he horo waku absolutely kwanyu kwanagia mundu anakua akuire niki withinaga urogie genealogy hihi no hote kunyita uhoro wa asthma aikoro dagitari na mahinda ma kurora murwaru uyu akoretwo hana reke tuge exactly ugo dagitari ragwa kwiraga nima twabe tuge atiriri murwaru akiingira murango no okoragwo akuite diagnosis no hangiaga history njega na the proper approach rimwe ni gukaona misdiagnosis na especially hari githuri na hari kuhuhia ni nyinge muno tondu wona mundu onekana kiremwo ni kuhuhia the number one thing ishiragio ni mahuri but you have also go see outside the box tondu kindu nyonete gikiherwo inhaler ici na dawa ingiri ni anxiety jaba wera ndo itu ni arwaru murimo wa meciria
you know, cases cia health mental health ciĩkuo nyingĩ mũno, na ndirona andũ aingĩ mũno maroko kamuthikĩrĩria agakwĩra ũrĩa aremagwo nĩ kũhuhia asthma yake ũrĩa mũgiaga, but tugia history njega rĩ ti asthma nĩ anxiety, na anxiety exacerbatetie gũke irehe kĩndũ gĩtagwo panic attack, na mũndũ aroka thibitarĩ na panic attack ena gĩthagathago kĩũru mũno nginya araigua taraitũ kĩnyitanire nĩ ũndũ ũrĩa arahuhia ona ũkaigua icio ciatuĩkire asthma. Number 1. Number 2, rĩngĩ mũndũ agatũra akororaga. Nĩ tũĩ harĩ andũ 10 andũ 3 mangĩgĩa na kuroti ya mahuri no makorore PE. Kaĩ andũ ningĩ magĩa na kũmata gwa thakame. Number 3, nĩ tũĩ ngoro, especially condition yo teta congestive heart failure, mũndũ akona thĩna wa ngoro rĩngĩ nĩ anjagia kũhaya gũkũ ngoro na mũndũ kũhũma na kũhaya. Na also ugakora rĩngĩ mũndũ nĩ agĩire pneumonia no ĩretwo nĩkĩ nĩ asthma. Pneumonia nĩ gwatanagio? Pneumonia rĩ mũndũ angĩkũhaĩrĩra na pneumonia no agĩe? Not necessarily per se, but pneumonia twambe tũmĩige, pneumonia nĩ infection ya mahuri. Okay. Pneumonia nĩ mũrimũ ũkaga tondũ bacteria kana virus kana fungus nĩ ciũkire ciakinya mahuri-inĩ. Na kĩrĩa ciĩkaga rĩ, thoko ya rĩera harĩa ĩrĩ njega harĩa alveoli-inĩ rĩ, pneumonia bacteria yoka ingĩra hau rĩ nĩ kosaga indo igĩrĩ. One, nĩ kosaga mũimbo na ĩgacoka ĩgakorĩ consolidation karĩ ikahumba nyamũ icio itirahota gũcenjia rĩera wega. Ngĩwona andũ mena pneumonia nĩ maremagwo nĩ kũhuhia. Na ũngĩũka harĩ classification ya pneumonia rĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. One, nĩ kũrĩ ĩrĩa tũclassifyaga na nĩkĩ kĩramĩrehe. No classify na tarĩ virus, no classify na fungal, na no classify na bacteria. No classify na harĩ ĩrĩ. To no kiuga hihi nĩ ĩrĩa twĩtaga like lombar pneumonia ĩgathiĩ ĩkaingĩra mwena-inĩ ũmwe wa mahuri, kana bronchial ĩgathiĩ kũndũ guothe wa mĩrore ĩyo all over, kana rĩngĩ ũkamĩona rĩngĩ yoka atypical. Atypical nĩ ĩrĩa twĩtaga walking pneumonia. Na walking ĩthiaga na magũrũ. Iceraga mwĩrĩ wothe. Walking pneumonia nĩ mũndũ ũngĩũka mũcemanie ũmuone no ndarĩ na ndariri cia kũremwo nĩ kũhuhia, gũkorwo ndarĩ fever, no ũhũrire mbica ũmene haya. Na mũno mũno mĩonaga ciana ici cia thukuru ici college kĩrĩa teenage-inĩ college na mũkũu nĩkuo kaingĩ mĩonaga. Na kũrĩ pneumonia tĩtarahono. Pneumonia ya thibitarĩ. Iyo nayo nĩ classification yĩngĩ. Ti mũndũ oka ta waihũra marauma na gathĩna akanyitwo nĩ pneumonia. Kana mũrwaru nĩ arokire ndakoma thibitarĩ toguo twerwo ya gũkometio nĩ ũndũ wa asthma akagĩa pneumonia thĩinĩ wa thibitarĩ. Na ngĩthoma hanini nyoni atĩ ndĩhonagwo narua atĩ to nĩ resistant. Pneumonia nayo nyingĩ nĩ tũmĩclassifyaga no wamĩgĩrĩire kũ. Tau ya thibitarĩ atĩ nĩ ĩrĩa njũru. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga community, na kũu matũũra-inĩ mũndũ angĩgĩa pneumonia mĩhang'o-inĩ harakati-inĩ ũrarĩma na ndoko ĩyo ĩtagwo community acquired pneumonia. Nayo rĩ treatment nĩ hũthũ, very easy, ndĩkoragwo complicated. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ĩyo hospital acquired nosocomial pneumonia. Nĩyo nĩ mũndũ within month nĩ akoretwo thibitarĩ kana rĩu ta andũ arĩa makĩrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ. Nĩyo nĩ koragwo ĩturike tondũ number 1 arĩa maragĩra thibitarĩ pneumonia thibitarĩ-inĩ rĩ nĩ marĩ na indo igĩrĩ. One, nĩ marĩ na immunity yao nĩ compromise nĩkĩo me thibitarĩ. Okay. So ida kana akomete kana utaga wĩra thibitarĩ. Mũno gũkoma. Okay. Tondũ akomete thibitarĩ tondũ nĩ mũrwaru, immunity yake ĩrũ. Na number 2, bacteria ici cikaraga thibitarĩ rĩ cio nĩ ciũhĩgaga atĩ ciĩtagwo resident. Atĩ icio nĩ atũũri kũu. Nĩ cigĩa na genetic shift na drift, ikamenya antibiotics rĩ ikamenya tondũ nĩ iraciũraga rĩ igacenjia gene ikohĩga. Na so treatment yayo rĩ nayo nĩ yendaga gũtũritwo na different compare na kĩ. Na nĩ kũrĩ subset yayo rĩu ĩrĩa kugaga ya ICU tondũ nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ nĩ araheo ventilation na kĩ rĩngĩ wakora mũndũ ũcio nĩ ararwara pneumonia tondũ ndarahota gwĩka atĩa. Tekatoke kũrĩ we Joan andũ nĩ moka nĩ mũrĩ njĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ kau gweta stigma. Mũtumia ũyũ wa ngirũdi kana wa kama kana wa PCMF oni aragwa mũndũ arĩa akonaga thuri
ni muri njira cia community cia kuhe andu aya mwihoko kumanyitithania gatagata-ini kao ni muri counseling especially for the children nidu ona shukuru there is a lot of stigma so we try to put children magakorwo mari hamwe magioka clinic ya githuri magoka mari hamwe ndiketha makamenyanga it's not only you alone wena thina wake magithuri ndiketha makahota ku understand na one another na magashare the challenges iria mari nacio especially the youth na the teenagers are here so andu akuru baita mege we do a lot of counseling no kamuhe mwihoko ati you have to continue the day nigetha hote gutura muturire waku no hote gwika maundu mari urahota gwika ni tondu maita maingi most of them mari na thina ona wa guthindi tondu neigwa mwire ndi unogete the fatigue akahuma and once you take the aigwa taekatia tatwika relief tondu ucio ne ta murigo cio gukuite wekatia wa hutha na hata riu kuhota guthie ona kugia na tumituki twa gwekatia twa guthie so tutikoretwo tukigia na that ya group ya do ya but for the children and the teenagers ria moka clinic tondu we put them during the hindere shukuru higitwo nigetha makona na magacemania nigetha makarania and also ni twaragiria nginya the element na shukuru the nurses ya shukuru tondu maita maingi nigetha matigathie tondu maita maingi riria mana korwo me shukuru rigi wa hewa antibiotic na rigi ni akoretwo ena thina asthma so tondu maka follow up wega muno na mundu foretwo nginya na clinic in case mari na thina makahura in the hospital nigetha mahe away kana nigetha murwaru agakirehwo nigetha akamanage wega na ku follow up na dawa ciake yes heke twarumagirira kure inoro ya kana gakoke na murimu wa asthma noanga murugamiri wa cukuru yo nake ni andu aria makiri mauru mao mwitu cia kinyo thibitari aikua then ogikorwo riko itondu ciana citu ci kuri hi mwari muratwirorera na rutani kwagirire gwika atia kwati kwandikitwo nurse qualified kakwati kwa now no cio fati ukorwo ari thino wa macukuru na chichubia nurse in fact in real sense nasi mutraine wega na kota kuhandle the basic you should be able to acquire the basic first aid ya kudiri ntondu ni athomete uhoro wa the Mirimu eno and you should have the knowledge atanaria wena school nursery you are able to cater for those children no horo utangihota kumenya ri eno tangihota kudiri naguo ri you refer nura macerera tutarau ri you refer ita utindange gweta ri urakora cukuru cio ringi wena kindu cia na ngiri ta igiri ringi kwina nasi umwe transition 100% ugwena cia na ngiri 3 ngiri 1 na kindu makwiraga atia nasi cia cio arata itu mbakorwo no ndumurito and also the board cia cukuru kana the Ministry of Health also ni mafati kunyitirira the mashukuru macio mena boarding mage na qualified nurses kana ko ni cukuru nene ri ikaheo ta nurses igana nigetha mahote kumanage arwaru acio nigetha ona mwana wena issue not only togo ndagitari ugo ati mundu no akorwo na psychological issue manifest tari githuri kiahingika ndu agithagathago kama maundu aragerera mundu ataerwo ni ndu crisis iria kuo na hormonal changes cia ciana citu so ne kweza ne kuhota ona ku identify issues iria iraonekana kuri ciana cia thukuru na nigetha ikahota gutiko as an individual na ka handle differently yes ni jo ndagitari ukorwo tugikira ndagitari wa jiko ukirora infrastructure itu hihi tandeke moku kuma kuria dispensary gukakinya kwanyu Kenyatta na gucia Kenyatta na rifaro ina mitaratara meigano yate murimu wa asthma ungionekera kuria dispensary ni guthondekwo ukirora itondu kiri thina wa ministry of ma mwiri kuma haria ka dispensary mena capacity ya guthondeka murimu wa asthma waria kiuria kiega muno na the answer ni yes kuma dispensary level tondu asthma ti murimu urenda machine nene tomo haka ona wike x-ray ku diagnose murimu wa asthma wena kanya mutagaka ngona gaka as simple as this gaka getagwo peak flow meter uko magabia shikana daishi kama it's about kile 65 maybe
ngiri thathatũ okay no wina kamwere riu ke dispensary tagaka ri ndagitari wo wothe ri ona to ndagitari ona nurse kuma nurse clinical officer ndagitari no ahote ku diagnose ona ungiaga gaka ke tukaigethi symptoms o toria ndagitari auga na history kuhaya kurathie gugacoka no ona tondu pneumonia ta ndagitari urauga ri ni infection na infection ndimenyaga ni hwaini kana ni rucini etiguo infection kirarora weather acha kugo koro ni ukoragwo na kuhaya kuria hwaini niguo urahaya no wokira urathie mugunda wega ukaruta maku wega woka hwaini uhayite that is asthma koro wena kana wakuneka kana wathie handu waingira ngari yaku wakia AC uguo ukajia kuhaya ndwendete kana wathie matatu-ini waigwa mundu ina perfume ukajia kuhaya no small things taruta mundu agithamba na kathabuni kanungi wega ukorwo ni urathimuka na ni uraruta kimira yo ni asthma kana allergy no muhaka uthie kwi ndagitari koro ni urahaya ri ingitiga ndoja gutiga gwathimura no koro kejugi oguo allergy ira affect githuri ri iyo ni asthma asthma allergy no githuri allergy ira affect githuri ira kuhe kuhaya ira kuhe wheezing ira kuhe chest pain ukaigua githuri ni kirito tokuite murigo ngongo ono udarahata gwika maundu maku nduri na hinya tondu namenya oxygen oria ndagitari uga mikihe no etwaraga ki oxygen na oxygen niyo ikoragwo powerhouse etiguo ona kwario turaria ni undu wa ki ni undu wa oxygen riu wona tu tafia tu na ndagitari othe kuma na sti ndagitari ona ketweherie ndagitari kuma from the equation nurses clinical officer na ndagitari dispensary kuma dispensary going upwards. Asthma does not they fataire ate machine nene no history oria woria ndagitari wene wokuite history eyo koguo ndagitari mwega nurse mwega kana clinical officer aguthikireria ri you can make a diagnosis atiriri mutumia wa urenda gikine gwenda ucokeria atumia ungimenyeka wina asthma ona uri omuiritu ri ndagitari ni abatie kumenya ungioha nda hihi ndu amehariria ma ukiheo mwana tondu igota kugega na asthma attack hihi ri macio maundu hihi ndagitari abatie gukorwo akimenya aikorwo hi no wohete nda aikorwo hi wina mirimu ingi hihi ta hypertension hihi ni ire hutania uhoro ucio wiru wa ngoro uhoro igi covid 19 ningi no nderwo kaundu kangi ka TB ugikorwo wina TB area resistant hiyo no manifest horo ya asthma hayo mundu ngiura nyandikira akanjuria kana pneumonia igituika ne cokaga ri no rehe asthma icio ni ciuria nyingi twina ndagitari Wanjiku nurse Joan na ningi ndagitari Kinathia Jenga ni muthenya wa muthe twenda kwariria horo wa gathuri kaugera kwa gathuri horo wa githuri na twerwo ati no urware nginya asthma ona emukuru ni horo riwa nguci wambiriria gukimakia no mukinjire kana hihi tugakagire tugicokia methiki mask hi twikiraga ni undu wa hihi dust na ni undu wa kwigitira uhoro ingi marangi hihi na marangi ni marehaga maundu macio mengi allergy na kaundu gaka airitu ni maroria wakiuga perfume magitenikina ni wenda ukenunga wega togo ikarate aguku atina matirenda gwithamba na thabuni wa kibandi menda guthamba gathamuni karanunga wega riu hari maundu ma mothe nete maundu ma tugwika hari horo igi moderation niguo tuikare 21st century ikare wega ke digital tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is
is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Rugama. Rugama, madam. Rugama. Drogame. Rugama. Madam. Wafishia Mr. Mehra eko. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya thĩinĩ wa Communications Authority Kuza Broadcasting Awards. Gatũrũ nĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services nĩ ĩrakũria na gĩtĩo we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩkĩrie kura ceceni ĩrĩa ĩgũkenagia ya Royal Media. Hĩndĩ ĩno Kuza Awards irathiĩ na mbere thĩinĩ wa People's Choice Awards category. Andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ 15601 na uthure ceceni ya radio ĩrĩa ĩgũkenagia mũno, ceceni ya TV ĩtarĩhagĩrwo ĩrĩa ĩgũkenagia, ceceni ya radio ya kũu kwanyu ĩrĩa ĩgũkenagia kaunti-inĩ yanyu. Cagũra ceceni ĩyo ĩgũkenagia na ũtũme. Ũikia waku rokarĩka mweri 8 wa gatano mwaka ũyũ. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho. Gacĩrithia mũtũũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoĩyo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagie kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩguo kwagĩrĩra. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. tugacokereria ikereka rito ria keri tariu ndagitari nikinothia ndera gucukuru mwe muthenya wa ira uradimithire imwana cia ihe magana mau matadatu we are 100% transition infrastructure fati kuhana teto no twarie tu uhoro wigie o asthma no ne mirimu iri kwingi macukuru mabati ona makiragwo mwe ciana ciothe na muno ciana cia koma urakora ringi ciana irakoma deka tainya hihi ni infrastructure ku macukuru magire gukorwo makiharire kuma kuri ministry wa dekani wa TSC ministry gociria ne gukira ruhonge rwa thiini wa county ni maundu mariko macio magirire gukorwo makiharire magithondeko thiini wa macukuru. I'm a stronger believer thukuru yothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ erĩ mostly ama harĩ health related. Number one, I do believe harĩa tũkinyĩte na mathĩna ma meciria thukuru ciothe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na counselor na counselor nĩ kũrora ciana ici tondũ irauma mĩena different home ground different ihote kũrũmĩrĩrwo wega nĩguo tũka-ensure twĩna smooth transition ya boarding ona day school nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tondũ tũrakĩarĩria ũhoro wa gĩthũri rĩ na ũhoro wa asthma na ũhoro wa kũhuhia rĩ nĩ nyonaga fomu mwana atanaingĩra thukuru nĩ hakorwo na fomu ya ndawa iria aranyua mĩrimũ na maũndũ na kana korwo nĩ kũrĩ allergies na mĩrimũ ya ngoro but I think thukuru yothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-equipwo na indo cia asthma na indo cia mahuri. I do believe thukuru nyingĩ nĩ irĩ ndawa cia fever ndawa cia ruo iria twĩtaga NSAIDs na kaingĩ aingĩ ndanona makiuma thukuru rĩngĩ nĩ irĩ simple antibiotics ta Amaxil icio nĩ ikoragwo kũu but I do wonder nĩ thukuru cigana irĩ na okorwo nĩ ta inhaler ici okorwo nĩ thukuru cigana cirĩ na spacer nĩ thukuru cigana irĩ na ona nebulizing machine to nĩ kũrĩ andũ marikwaga gaka gatingĩmateithia nĩ manyitĩkana na indo ici irĩ being a one time purchase ndĩkoragwo na goro mationa ta rĩngĩ tarĩ priority yes na cio akorwo ĩturĩinĩtwo wega tondũ
ora kidu na teenagers ni ando arito generally ona to ina omuci ni to ni arito jero to marade ka do retired to rige school deda ko spend ugimera ate I think waje na imwana ngiri I think competence ni otondo riri number 1 you know mwana agiuka kuhuhia ni ukwenda kumenya mwana kana ni homa mwana kana hihi ni allergy mwana kana ni asthma mwana kana ni anxiety aji akugia na number 2 ratio ya nurse na arutwo erorwo tondu angikorwo riu aiga 600 no kori githukuru ekiri na form 2 3 4 ina angi ena ciana 2,300 nasi imwe ne cover ndangihota na wona kiria gwika ni ekumona no ekumona na ihenya ona ni nogira na arakara na hau niho mahitia majagia I think no nginya tumongerere no nginya maikuipo na makorwo makithomithio no nginya thukuru ici ikorwo na indo iguteithiriria na first aid ni ki tondu skuru kwagirwo ni gukorwo ati mwana one aragia first aid koguo na togithuri hari ati ni undu wothe wekika thiini wa cukuru mangithie maruge na kou aunike kuguru kana atemwo kana remwo ni kuhuhia kana njie gutahika na the thing is especially tondu ndirona maundu mani matigitwo na mori horo wa mask ni ciagirwo ni gukorwo igicokio mwana omwe angihaya thukuru iyo cokia ni mask othe just you have to be proactive equally ona tha ici ndagitari ri ni kwa na mahitia ma ciana guthii na mask akorwo ni ngura kugurira my son he mahitia yagirwo ko mandatory magicoka tha ici no twathie ugo ndagitari gatwathie heho-ini na mirimu ino ya mahuri spreadaga hindi ya heho na so what is happening ni ati ni ukwanjia ciana kwanjia gukorora mwana wothe urakorora agirwo gukona mask tondu you have ni turafundithio covid yatiga tuthomithia na nitigite ni ona behavior mundu urakorora ekire medic yes akiri gutra ni tani digitiga ni digitiga gucihuthira tondu anthira no kenda nyire tuge tura thibitari jamu thiciage kumenyerire ni ende ndiramuririo ndo bodi gucitiga nyamu ye tondu ka thibitari guna ni cia kumenyerire nginya ikimaka gutire kumenyera there comes a time nasta tuire atiriri cases ni tandu ikana Kenyatta wonaga na mathina kuma ma asthma aria uri rifa uyo guthie kuri ndagitari wa Jiku warithie kuri ngania ni tandu igana mokaga Kenyatta hihi rifaro Kenyatta I get a to receive like the asthma clinic in the monitor makalifa to the asthma clinic itaigana pade maybe ne do to kalifaro le so we don't see a lot of them but in a month is about 100 or more what you want me to call level ciana kore kire aria moka riu in the clinic na riu ando DNA statistics exactly no ni asthma tu ni asthma but you see no the emergency sitakashotire the accident and emergency ni malisivaga asthmatic attacks iria chirirago asthmatic mundu no kire with a very severe asthmatic attack akahinguka uria tangihota kuhinguka ringi akarandikwa ICU. So the emergency stari wende no ya hori ni maumaga kwa the ICU ni maumaga muno na makainuka na kainuka na dawa ici indo ici duka kana ko he dware cukuru ndire okay to muthomithia in fact ona horo wa cukuru muri ta imwe ya gando macukuru matako ingithio ni mwathani ndemahe no Kenyatta mahe training ndegetha thomithio ono uria kuhota gukahuthira in case riria ararora ni mwana ucio so ndo nginya athie na nke tukufata ona aria mari cukuru the nurses that are in schools that can no ma create time tukagiaga na seminars ciao like you are trying to organize with Dr. Wajiku makagia na time cia gutrainwo ndegetha mahote gutekera ciana icio ire cukuru ndo wegie githuri ndo githuri kihambaga maundu maingi muno mathina maingi ma githuri tariu tondu riri yajaga ira na ihenya ne tariu guku RMS gucio twi mandu makire mangiri temwe riu no mutweke seminar na twina nurse no mututhomithi ndagitari yes tukubatara akademoderia to matuko tubatie gwika ate nigo tugithomithio maundu ma megi githuri ito we ndakirwa ningigithia thibitari kana andu aria angi no hi kiundu kiuru go hoigia awareness ri rutare utaidi wita guko RMS twagirire gwika ate
Ni very simple actually. Na training ni kindu ta tu representative society ito. Nitukoragwo na society ya madagitari na nurses na clinical officers a Githuri. Twitaga Respiratory Society of Kenya, RESOC. Okay. Kwoguo through the society re no twike training. Na niguo nurse Joan arauga atiriri ni turari na mubango wa gwita nurses a shukuru tuma train ta dagitari urauga nebulizing ido very simple asthma ti murimu expensive ni affordable no ona yani low hanging fruits no tuhote tawere tutwadikire todo twihaha ri twire interest ria mwinayo as a society ri ni tuguka na tumwikire Dr. Wajiko tuikara haria boardroom utwire nituguka fure no amenya ni wega ningi give to Caesar what belongs to Caesar kuguruga ati onado societies uguragweta kana makambuni kana macukuru no magie na initiative ciao cia kwaranĩria na matwaririe ta society tuke tondu tuoka ta society ri twina mo kiria a lot mwina indo mukakohe andu kana kwendia ni tondu ni tugukorwo na support ya makambuni madawa makambuni iria ciendagia dawa ici ri cingĩigua ati kindu ta kiu ri ta society if we reach out to them ri ni megutuhe indo ici na tutiguka kumwenderia ni wanyita so it's a partnership na no tuke we are very available to come nengwira nurse our resident nurse ngumwira ati mukiaranirie tareke tukeriri asthma nere goro guthondeka kana mirimu ya githuri ri ni goro guthondeka ni tumagira mbeca nyingi ni wori ya kiuria gya bata muno na ngucokio gutire murimu utatumagira mbeca guthondeka kitwanjiririe hau nigetha ngucokerie number 2 ungirora cost ya kwaga wira cost ya guthie ICU cost ya gutinda ukigura dawa iria nyingiri ni much more expensive gukira cost ya gutumira dawa eno tondu waheo taka inhaler gakari tutautaga kanta mbeca cigana gakari kabuni ni nyingi cirendia kwina kabuni cirakendia 800 na ugutumira ta mweri kana mieri iri kuringana na dosage yaku afu kwina kabuni cirendia ginya 2,500 itiguo atumagirwo hari mweri kuringana na wero o inhale once ku depend on ora inhale koro asthma yaku iguru hanini koro ni matu hanini re tugukwira o inhale tarigi maita mere two puffs atunakaturaga muhuko gaturaga muhuko gaka ruyo ni reha stigma gaka hari mithoko yaku no nginya goke ni karehaga stigma tondu riri andu meciragia atiriri ngihuhiriria niguo ndimwihire Mamia iyo niyo koragwo psychology riria ndirahuhiriria ri ndimwihire riria ndiranyua gatawa ri kana kumundo ri ndire mwihire no it is the reverse asthma dawa ya mbere ni kuhuhiriria kugo ukiona mundu akihuhiriria ri hau ri thina wake ti moru muno ni wanyita ni uria eritwo no nginya uria ugire ati nduhonagwo riu ri andu meciragia tondu mirimu miingi ri dawa ikoragwo ki tablet ni ya kumeria kana gutheshwo itiguo no asthma na COPD ucio ngitwitaga COPD niguka hau iyo ri dawa ya kuhuhiriria ni ikoragwo na beke imwe riu andu monaga we uraheirwo dawa ya kuhuhiriria we mwihire muno no ino ri kwi mundu wina asthma ri niyo dawa number 1 ni wanyita by the time turoka kukumuda kana kutumira dawa cia kumeria ri we mwihire hanini ugikorwo utano itagwo inhaler okay ventolin ni ndwe good gwenda gothie hau wale ndetu kada gita gwenda gothie hau ni ndwe yo gai eno kenjarie tu gwire atiriri asthma ni murimu twitaga chronic inflammatory dagitari ndeithia na gikuyu kiu inflammatory ureke tuge point ino ni ya maana muno inflammatory ni kuga atia ni takuga ni kuibo thiini wa mahuri ri gukaimba thiini miberethi iria tugire irehaga riera ri kwanjio haha harukite mahuri-ini ri ikaimba yaimba ri ikaukorwo ria itaha yagirira thiini
Deda unyite ritwa riu inflammation kuibirira ya kundira orio korwo ni uguo ega kundera thiini nuko uria ihitukagia riera ri ni raremo no kuhitukia riera ko ega kundera inflammation dawa ino itagwo Ventolin kiria ikaga no kuhingura deteithagia na inflammation ni wanyita haria ndauga ni gucokera tondu nigetha andu maigue dawa ino Ventolin ikuhingura mikiha no de kunina inflammation yaramie ekwaramia no de kunina uibo de kunina uibo na as long as uibo nduthirite iyo ni temporary measure nwanyita kugo Ventolin ni cicirendio o mundu agatengera kugura Ventolin nadu aidwaito ni maguraga Ventolin muno utire gweteithia ureteithia tondu ikuhingura no wibirire ucio ri ndugutondekwo kuguo ri turauga atia kwina inhaler ici ri to gutengerera Ventolin kwina ici cietagwo steroids na ninge ndio ikikuyu steroid ramanisha atia no steroid ikaga atia iteithagia kukundirira kuu ri guthire kuguo ni ukwenda ndukwenda Ventolin peke yake ukwenda ya Ventolin ni kuhingirira no ni ukwenda inhaler iria ina dawa yo itagwo steroid inhaler ti steroid iria cia kunywa iria cia kuhuhirira kwina cio na yo niyo dawa nene muno na ya fata muno kwina murimu wa asthma turageria kuga mundu wothe na thina wa githuri athie kuri ndagitari no ti athie haria pharmacy ategure ndakagure Ventolin over the counter ati ni areteithia gutire gweteithia ureteithia no kahi ora temporary very temporary measure hena he murimu ungi kwa gweta COPD no nendo COPD ni chronic etagwo chronic pulmonary obstructive pulmonary disease nita sister kana kazi tuge ni kazi ni asthma ucio rehagwo muno kwi andu murimo uyu riu wa asthma ni njega tondu riri muthenya ni gukorwo sawa no murimu no murimu no ni njega gukira at least COPD tondu riri muthenya ni gukorwo sawa no hwaini ri rira kwina kiheo niguo ri wika atia twitaga asthma ni episodic detindaga ati muthenya mugima no anyita kwina hindi ukuigwa wegega na kwina mathaa ukuigwa uru riu COPD ndikoragwo na mathaa iyo ni chronic persistent icio ni cio difference COPD ni persistent chronic persistent ni kumanisha atiriri mikiha ino ya riera ri gutire hindi ireka atia irahiguka ni wanyita iyo niyo difference ya asthma mikiha ino ni kuhinguka no COPD mikiha ino ndegwika atia ndikuhinguka COPD irehagwo niki muno andu aria magucagia thigara number 1 number 2 atumia itu aria matumagira go miaka na miaka gutumira ngo moshi etagwa atia ndogo iyo ri kuhuhia ndogo iyo miaka na miaka ri no ukorwo na COPD koguo kumanisha ndukuhinguka uria mundu wa asthma ekaga atia ahingukaga atarere ndagitari awareness ritu mwe maundu ma turaria guku izo tau no ukora ringi amaitu matwarariki makihaya karoha gatagathira nyondo oro igi ndogo oro igi carbon tau ndio kaundu kageni kare kwate ugiota mwaki ugaikia tishumbe ugo carbon anga daga guthukie uri kwate tutaicio toikagia cumbe ni mbweka ni kesi okire tene ino kwadina no ndi ndaigwa icio urugia awareness itundu maundu mari okuna andu no mone tari itheru turaria no igwa rutu ene wire to COPD maundu meku andu ni maramenya awareness matiyo andu itu ingi matiyo na nikio twiha tumabundithie na nikio rona I always think he maundu kire gituma ringi ugaona igikona mundu anjire agira ga pharmacy ni ri ni ngeragia muno kwamba guthengia
ignorance ta party ya guthie todo andu aingi aitukire makao ni kwaga kumenya na the reason ni ati hindi itu tugikura tene kwari controlled sources ya information no thiko ici ni undu wa thimu ici urona information iri ikoragwo kunekoragwo a very wrong very controlled todo ringi ni mundu redia kindu ni nyingi muno na so kirigira andu aitu ni ati one gutire kindu riski tao thina wa kuhuhia tondu nginina ndagika 5-6 te kuingiria riera riu hakiri ni cia ni uko ihatikaine no cause even brain damage na maundu ta macio so ni matige guthi kugura dawa na muno donado tiga cia na igwa mundu arakwira mwana arakororaga arathie arongeira dawa mwana ndathimirwo mwana ndonetwo mwana ndakinyetie mwaka. Okay, no menye especially hari ciana icio nini ni tuko very concerned mwana ucio ngihingana tondu until mwana uyu akinyie mwaka ndahotaga ku alternate kanua na maniuro so ahingana ni ahingana na ndaramenya niki kurathie na mbere na so ni kwaga kumenya there is no awareness na I think ndagitari waji kumena jukumu yo nene muno ta respiratory society yo kufundithia andu itu tondu kuri andu maroka na information ya biashara nacio ni andu itu na for some reason ndimenyaga niki andu itu mendaga kuigua guo ndimenya niki matiroraga education kana matiroraga information ino iraumako tau hena kiuria hena mundu auga aterere takiria ndagitari wa jiko ha muna nurse Joan good morning sir we wanted to sir fiti neki yako auga aterere nima ate nyama ya thungura ni nyihagia asthma tondu my mom ari na asthma ni ka gegeciaro in 2010 when started keeping at abiria kuiga thungura na kuria ri nyinare asthma ikiambiriria kwehera uroigu horo tocio nyama ya thungura acio ni arwaru aku nauga nyama ya thungura kuri ndu tocio ungira andu atia igira andu atiriri ni tukwenda gwika ni ndiraigua ndina jukumu nene muno ta madagitari ni turaigua twina jukumu nene muno ya ku educate tondu kuga nama nyama ya thungura ri wiri ina dawa iri kuthini wayo ya gutuma thegie asthma iyo ni that is not correct at all iyo ti correct hai mutokero ya dawa iria tuhuhagira ng'ombe na mimera kana no erehe asthma iyo no erehe asthma ni mano erehe asthma na niguo tugaga andu magithie kuhuhiriria ri mekire mask oria ndagitari auga I don't think ti time ya gute mask ihi ana ciuria nyingi muno kunithio gukiambiriria na ire kuguku andu marajuria kana ni muthia makanitha-ini Nurse John ni muthia makanitha-ini kwariria andu to invite on to the other mwena honge maundu ni magukira ma devolution muikaraga Nyairobi Kenya kaka mwikura matura to invite makanitha mothe ri I think we can be able to go mwena honge kura matura-ini Naikuru yes Naikuru kuna kundu kukitika Naikuru we are trying to get to Nyeri okay ina Nyeri mugithi yange haina daktari ana kile kirorio ha kindly ask daktari to discuss management of acute asthma bronchitis besides taking drugs how else can I help myself kind of food to take kiuria kiega muno number 1 na heka undu agweta kage tuthe kugwetete ici bronchitis ntombe tuge horo asthma management ya asthma ya bere koragwo ari ku manage your environment tondu kaingĩ asthma yukaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa twĩtire allergens na allergens ici nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mwĩrĩ wanjie kũgĩa na reaction na inflammation nĩ twaririe horo wa thigara ndogo perfumes na kana rĩngĩ mũndũ rĩngĩ arakĩrĩ na kahoma homa nĩ kosaga inflammation iyo yanjie
na kindu kingi kinene muno tutari turaririria horo wa kuhanda miti andå ona maraikara Nairobi nä mekwenda makorwo na mahua nona mahua maya menkiria nä mapurifyaga rĩera rĩrĩa andũ maraika kũrĩa ũraikara mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria mĩrimũ ĩno ya mathĩna ma kũhuhia nĩkĩo ũrona kũndũ ta China kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma respiratory issues na mũndũ agĩa asthma rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atiga gwĩthondeka nĩ ateng'ere thibitarĩ ateng'era thibitarĩ ĩrĩa iho gũthi nyingĩ nginya dispensary level nĩcio ĩkũmanage ũhoro wa asthma na so the first stage ikoragwo ari guthikiriria history gwithikiriria mũrwaru na muno muno rore oxygen yake kana hihi nĩ rakĩingĩra wega mahũri-inĩ na thakame-inĩ angĩkorwo nĩ mwĩhĩre no mu he nebulization na nĩyo ventorin nĩyo ya kũmũteithĩrĩria kũhingũra that airway nĩyo tũmĩtaga rescue ĩyo nĩ gũteithĩrĩria tu ndĩrĩ ũndũ ũngĩyeka na no ũkĩmũmanage muno muno kumamanage no muthomithie horo wa dawa cia kunina allergies na umuhe dawa cia guke steroid short term na nyambe njuge ndagĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ nyonete andũ aitũ matwĩkire dawa ciĩtagwo PDL nĩ dawa ya kwĩkoria ĩyo nĩ dawa very risky andũ aitũ magĩrĩirwo kũmenya tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenyua makĩria ya thikũ 5 ĩtarĩ na tapering off steroids ici ũrona na andũ aitũ mũno mabundithio kuhuthira inhaler eno okay kuria kwagĩrĩire kuria andũ nyonete mũndũ aramĩikia kanua kameria tatuoni ibatie gũikwata maita maingĩ andũ mekaga ũguo gũtirĩ kĩndũ wanyua ĩyo ĩna ndawa rĩu ĩyo ĩna placebo ibatie kũnyitwo atĩa ũguo okay ũkainainia ukainainia ukaruta rĩera nja nĩgetha ũkaguta kũgucia ndawa ĩno thĩinĩ ta hihinya ũguo tuone kĩu amĩkia gĩthũri nĩ gĩthũri-inĩ ĩrathiĩ na ũgakira kũhuhia thĩinĩ ũkamĩgucia tondũ ũgucagia cai cũrũ mũhiũ 10 seconds 10 seconds ĩrĩ thĩinĩ nĩgetha tondũ ũngĩruta na nja rĩ ndawa yothe nĩ yauma hĩndĩ nĩ ũkũhinga maniũrũ no ũrahuhia ndwena breathing in and out no ũrahuhia no nĩ ũragucia ndawa yaku na kĩ hĩndĩ ũikĩrĩte ũhihinyĩte wahihinya rĩmwe ũkagucia ndawa ĩyo nĩgetha ĩkahota gũthiĩ nĩ tondũ rĩrĩa waruta rĩera rĩ nĩ kwahorera ũkagucia rĩera rĩu nĩ is a driving nĩrĩa kũdrive ndawa ĩyo ĩhote kũingĩra mathũhũri nĩgetha ũhote kũigua kaũndũ kau ũkaigua ta kũndũ kuma kũhingĩru nĩ kwahingũka nĩ ũkũnogoka nĩ kuota wanogoka wagucia waingĩra biũ rĩ after some time nĩ kũigua there's some change in your chest gĩthũri gĩaku nĩ kĩambĩrĩria kũigua no igua rĩera nĩ rĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũtonya wega nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mameria rĩ ndĩramateithia thiaga nda mũndũ kũmera mũndũ ndameragia andũ mameragia ona mũndũ amĩmeria na thiaga nda tuna ndagĩtarĩ na rĩngĩ nakoragwo nako na nda nyoni ndĩbatiĩ kũmerio ĩbatiĩ gũthiĩ gĩthũri wameria rĩ maita maingĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna nginya ona gwĩkĩra rĩera nda kaimba rĩngĩ rĩrĩa wanyua ũru teno rĩrĩ because dawa teno rĩngĩ nĩ ikoragwo rĩigĩrĩ in one ĩgakorwo ĩ combined na steroid na kĩ no ĩtũme ũgĩe na candidiasis thĩinĩ wa nda na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra combined dawa ĩno ũbatiĩ kũrinsi kanua gaku maĩ ũgatua ũkanisi rĩngĩ na mangĩ ũkanyua nĩgetha ũgaclear the system nĩgetha ndũkae kũgĩa na thrush kana kũra kwa thauti ĩrĩa twĩtaga dysphonia warĩkia kũhũthĩra kana ũtahũthĩrĩte warĩkia kũhũthĩra kwa njĩra ĩtagwo combined ndũĩ kũrĩ ndawa ruta ũrĩa cia BP rĩu ituĩkaga handũ ha ũrĩa twanyuaga ĩmwe ũkambũrũgũtwo nyingĩ rĩu nĩ ikoragwo irĩ igĩrĩ combined kana ithatũ ruta ĩno ĩgakorwo ĩrĩ combined ĩna steroid na ngo ya kũhingũra rĩera mũndũ athecagwo gũkũ nĩguo tuĩke ũrĩa aruta wĩra mũndũ athecagwo nakũ igũthecwo mũkiha nĩũraheo ndawa mũndũ ndathecagwo na thutha nĩgũkũringana nĩkũ ũraherwo ndawa ya cindano nĩguo tũikĩrie ndagĩtarĩ hena mũndũ rauga hai Kĩmũrĩ mũthuri wakwa sneezaga mũno rĩrĩa kwĩna heho ona kana kwĩna ũrugarĩ ona arakara
Wathimoka. Waroria kana ena thina wa asthma. Ucio ara sound ta ena allergy. Okay. Na uria tugire ri ucio kwenda dawa cia allergy. Ena todo darauga ena thina wa kuhuhia ndari na thina wa kuhuhia darahaya daraigwa githuri ruo koguo ri asthma ni allergy kwina heho na kwina urugari tino sneeze allergy nayo ikoragwo guo kwina heho na kwina urugari ri uririkane kwina allergy ya upper airways koguo ucio arorwo muno uhoro wa upper airways acoke koro ndari na thina wa githuri ri it is not kanwa thibitari. No, okay, thibitari. Okay. Hedo marati haha na riu ukimacokeria ria muico ndagitari ati asthma na allergy ati matire maranyita niki. Asthma ni subset ya allergy. No allergy ri na he ndagitari agweta ri allergy ni kuri ugira riera rianjagia kuma maniuru ri harurukite anything kuma mumero kana rugongo yo tumitaga the upper airway na upper airway ri ni ici cia go sneeze ni ici cia mundu gutinda kigwa mumero kigia na ka irritation icio ni part ya upper airway ni allergy ri we yo ni allergy ni ti asthma. Asthma ri ukariria ringira miberethi-ini ya mahuri kuhinga na riera riagirirwo ni tawe na muberethi wa injinya na muberethi wa injigire riera rigikira riri uria ra squeeze riera riu niguo asthma ri ukatondu ni kugire na inflammation iyo so angikorwo mundu uyu ndara wheeze ndararemwo ni kuhuhia ndarakorora gukorora gukugwa igithuri githiinie most likely ti asthma na asthma ti ya muthenya umwe ati mundu athie na hau akorore ngedera ina asthma ni murimu chronic ni murimu utari na kiria utari wa kahinda gakuhi. Tukomba wikiria ningi kerekari itu hena mundu uroiga ati mwana wake ahaga gwicira gikene kiuria mukuiga mucokie twacokeria. Hi, my son ena miaka 5 ahayaga muno akaruta mugamba munene muno ati ahayaga tukamaka no twathie thibitari ndagitari araugite githuri giake gitire na thina ni uriku eno nginake uroria ati hi ndina mwana uraingirire form 1 na ni ahinganaga githuri na koretwo agitumira PDL tuna kido takio ndagitari ni agweta tha ici na uliza daktari nini nitatumia akiwa shule. My mom has pulmonary embolism kuna kido takio yo ni very risky na natumia blood thinners jikaraga nake na guku na heho aroria ni undu wa heho ri no ithukie condition yeno reka tumucokerie tondu tumekwa na pulmonary embolism ri iyo ni kindu gikwenda kumanage wega to ni thakame kurotete kahinga mahuri na the unfortunate part ya andu ringi makwa makihuthira dawa especially area most common matura-ini ni twitaga warfarin na guhumbu ko ni arahuthira ni acekagwo INR kana uria thakame yake ratweka no uria raregiritwo tondu angikone ona ndara control wega ri ngatumira blood thinners no ire inicio icio no irehe thina koguo na ndaka confuse iyo na asthma iyo ni more risky. Okay, tukwamba wikiria no aikigwa maundu ta maya no mutige thondeke tukwaria tugicoka no horo igie gathina ati mukoretwo na kuinywe ithui health seeking behavior horo akwenda gwithondeka na mundu rauga mangerigania na mundu na gake kaune gathira no uhoe mundu wa murigaini atikaro toria thigara ihoya nago riu maundu macio tuko tukiaria kahinda atari tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.
niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town, na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rugama madam, Drogame, madam. Wafishia Mr. Mehra eko. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Digiriganiro usoka wadirikanira kugane wega Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio nie ndacoka kugane wega. Njitagwo Samikei na ndoka gukwira ungienda rwimbo rwa digiriganiro rutuike skiza code thimu-ini yaku ni undu muhuthu muno. Ukuingira thimu-ini yaku hinya star 811 star 406 hash ate star 811 star 406 hash. Okay, nigetha tuinage hamwe nawe ndigiriganiro gucoka haha Ngai wandirikanire ndukirathimo no ririkane ate Inoro ni kwa mucie wa aini othe gucoka haha wandirikanire kuganiwe. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. When occupational. No akijera ini ya mundu gwikwa na hafara wetaimona hiyo. Tugicokereria ndiroria kiuria kihuthu muno ndagitari atiriri. Riu tau ni ndina haha na andu maroria riu ni kabande ritu gukira nyu murathondeka andu mena mirimu ya githuri. Ni mumakaga. Tutimakaga tondu riri training itore itufundithagia kuma kiambiriria ona tukiambiriria mwaka wa mbere tutwaragwo moshari ukamenyera no wamenya by the time uroka ku deal na andu arwaru ri you've been trained that mundu agukorera ni tuoyaga our precautions tugekira mask nigetha ndugeke ati andu kagwate no njugaga atiriri o wira wina risk yake na during the training mundu ni afundithagio uria ekaga atia ukwigita. Hena uhoro wa andu marahaka rangi andu marahaka ngari acio marahuhira kuhwira mabatie gwika atia. Kiuria kia muno especially kwa karangi twabe tucoke hau marangi maya urona ongirwa marangi ma 19 let's say 1980s na gucoka na kuu thiri ni mari na chemicals nyingi ona mau ni makona nyamu istwitaga red
no over time nĩ maninĩtwo chemicals iria ũngĩ ingest, but however marangi maya nĩ ũndũ wa chemicals iria ci thĩinĩ matirĩ mathira mũnungo, na mũndũ wothe ũrahaka rangi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mask, na ici tiria ici cia kawaida ciake nĩ harĩ specific iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra, tondũ aikara akĩinhĩraga rangi ũcio over time ahota kũrwara mũrimũ wa asthma, ahota gũgekora na mĩrimũ ta COPD ya ndagĩtarĩ ekwaragia, na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo bronchitis, chronic bronchitis nĩ ũndũ wa bronchis ici nĩ irakorwo cinakorwo ikĩrigitĩtwo. Na we ũrahakĩrwo nyũmba rangi especially na thĩinĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhakwo rĩrĩa weather ĩ conducive, nĩguo ndirisha ihingũrwo na mĩrango, nĩguo rĩera rĩrĩ rĩingĩre ũhote gũkorwo mũnungo ũyũ wa rangi nĩ ũrathenga. Na kũngĩhota especially indo ta bedroom ũhote gũkorwo no ũthengie andũ gũkoma especially ta thikũ cigana ũna nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ twakoma twaikara ũkĩhuhagia rĩera rĩrĩ nĩ rĩkũrehe mathĩna ma allergy. Akorwo nĩ mũndũ wĩ asthma nĩ egwĩkora ehatĩka-inĩ, ona akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũrarĩ na pneumonia yanjie kũiritĩtwo ndũramũteithia. So kũhaka rangi nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very careful, tondũ kĩahota kũrehe mathĩna ma allergy maingĩ mũno. Na nyũmba ĩkĩhakwo rangi it's recommended andũ acio okorwo nĩ mask makorwo magĩkĩra, but nĩ ĩkĩhakagwo mũthenya utuko, na marangi maya maingĩ nĩ marĩa fast drying, nĩ makorwo makĩũmana wa maĩ, but nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna good ventilation, na andũ makorwo magĩikara nja ya nyũmba hĩndĩ ĩyo kũrahakwo rangi. Reke tũke rĩrĩ nurse, ta mũthenya wa mweri ithatũ rĩ nĩ atĩa mwekaga? Nĩ agĩtukire public holiday, ndakĩrĩ public holiday. Nĩ public holiday mwekaga ata? Nĩ twĩkaga outreaches, nĩ twĩkaga training ya nurses na clinical officers na arĩa othe involved thĩinĩ wa thibitarĩ na ũhoro wĩgiĩ gĩthũri. Ona ũhoro na also nĩ tũkinyagĩra ona arwaru tũkaheana medical camps ũndũ wĩgiĩ gĩthũri na kũmathima na kusupport. Ndagĩtarĩ experts a mĩrimũ ya gĩthũri nĩ aingĩ Kenya kana nĩ anini kũringana na ratio ya the population tu andũ toro tu milioni anga 50 maita maingĩ nĩ tũtaragwo ũru tũtarwo ũrĩa no tuge estimate ya kĩndũ milioni 50 kũringana na arĩa mũthomeire ũhoro wa gĩthũri. Na gĩthũri rĩ nĩkĩ gĩkĩ mũthomagĩra, tondũ nĩ wakora andũ marahenia arĩa angĩ atĩ niĩ no ngũthondeke gĩthũri agana ndawa cia mĩtĩ agana ndake andũ mahenagia andũ ngaki ta twĩre ndagĩtarĩ wa gĩthũri rĩ athomaga kĩ nĩguo na acuragia kĩ nĩguo ndoka ngarora ngamba ngona ũyũ agereire kũna kana nĩ registered na kana mũrini wa license wa mwaka ta twĩre training yanyu nĩguo tũteithie andũ aitũ. Nĩ woria kĩũria kĩega. Oma nĩ atĩ tũrĩ anini, ndagĩtarĩ a gĩthũri nĩ anini gũkĩra andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩteithio. Ũngĩrora ratio ya population to those metagwo pulmonologist kana chest physicians rĩ nĩ nini biũ. No nĩ ũndũ wa ũnini government nĩ ĩteithĩtie, kwĩna clinical officers nĩ makoragwo na speciality metaga respiratory, na ona nurses nĩ makoragwo na no mathome makĩria mathome ũhoro wa gĩthũri. Kuguo acio nĩ mongereire namba citũ hanini, but we are still tũrĩ anini bado. Gũthoma rĩ no mũhaka ũririkane gĩthũri kwĩna ciana na kwĩna andũ agima. Ndendo understand uguo. Kuguo ndagĩtarĩ wa gĩthũri rĩ kwĩna wa ciana na kwĩna wa andũ agima, tondũ kwĩna ũtigithanio kũringana na ũrĩa ndawa iria tũtũmagĩra, tondũ kwĩna ndawa tũtũmagĩra kwĩ andũ agima na tũtiratũmĩra gwĩ ciana tondũ citirĩ safe gwĩ ciana. Kuguo ningĩ nĩ ũkwenda kũmenya wenda ndagĩtarĩ wa gĩthũri rĩ ũthiĩ kwa wa ciana kana wa gĩthũri. Na ndagĩtarĩ wa gĩthũri etagwo atĩa? Etagwo pulmonologist kana chest physician. Athomaga mĩaka igana? Na athomagĩra kũ? Gũthoma rĩ mĩaka no mũhaka tũkorwo ndagĩtarĩ mbere. Mĩaka ya no mũhaka tũkorwo general practitioner first. Mĩaka 5. Kuguo no mũhaka woe mĩaka 5 na thikũ ici nĩ mĩaka 6. Warĩkia hau rĩ no mũhaka either wenda mwena wa ciana ũthiĩ wĩke pediatrics mĩaka ĩngĩ
kana wenda mwena wa andu agima ri uthii wike internal medicine miaka ingina koguo yo ni miaka 5+4 yo ndu rambiria guthondeka andu ndu rambiria ndu ikora yo ni miaka 9 yo ni miaka 9 warikia miaka yo 9 ri riu no muhaka wendere ta miaka ingi 2 ya guthomerera uhoro wa githuri koguo in total ugiona ndagitari wa githuri athomete 9+2 ni miaka igana 11 years ni agweta kindu keto internal medicine riu ningi urikirire gender miaka 5 internal medicine ningi wongerere nas na kenazi ari thomera ni tondu twenda kwira andu tu marahenio guoka mundu na kahema na imero ndunyu akero kai riu mutumia agakiuga eguthie thoko na acoke one ndagitari ainuke no mwe nderi wati arainukire na ifuyo na probox ni mado andu tutigai kuta wira ucio andu itumena mathina na kenas niguo njuge ni ndoka nacio nakeri muthomagira ku KMTC riu teno iguku mwathoma 3.5 years as a nurse as a registered nurse then you can take a specialty yali ogwika as a higher diploma okuo hindo ni watashi to thibitari no kolo ndutete thibitari then wishiri gucoka gwetha thoma ugekeka a higher diploma no uthie wike even a degree kutatare ruhusiana ya nursing and then you can go and do a specialty kutore we degree ni no thia kwa specialty mwake igwa wathie utagwa ku ni ucuretie certificate hare no muhako ucurie certificate important ni muri ni waga paia kwina board no imwe board no imwe control yo medical board no muhako ucurie certificate ya qualification yaku koguo ndagitari eketucoke na thutha kutawikiuka clinic yaku ri tone jo ukirina clinic kana ndagitari qualified fatie gukora ke ndaingiro guo kwa ndagitari waigira no ona korwo andu aingi matiroraga muno ri no ni it's a recommendation ufatire gucuria certificate license ya practice kuma kwa medical board kuma kwa medical board neo turenew o mwaka no muhaka mundu renew license iyo na kekeke iyo niyo mandatory ndagitari no choose kuhangisho igi no isho igi to muhaka gwishira I think according to the board ni practicing license na practicing license ne kuga kiria o license itwo go practice ni ikoragwo yandikite hau ndagitari uhoro wigie health seeking behavior andu aitu taru no ngirora ciuria nyingi haha ri ni kuona ni andu aingi matare mathi thibitari ici ciuria ciurona ndoda etutari yona into ya kona mundu ndari athi thibitari andu itu megwekwate ni gwate magatwika ati na marathi thibitari ito no ciuria urona haha ona ndo arigo na wa mwirani no kwa guthie tondu mutina gweta kuri dawa mwagweta haha andu itu mari menya atia guthie kuri ndagitari ira kuri kana dispensary makone mundu ria qualified no nginya tuthie na mbere na ku mafundithia na number 1 na makorwo me willing kukeigua na tobe tu tariu ri ni twarmaragiria especially 1 twaji horo wa ta dawa ici cia over the counter ici na tobe tumere gukorwo dawa ya over the counter na kana ni urathio kanengerwo ri tikuga ni njega na tikuga ati ni safe a good example ni dawa ici twitaga non steroidal anti-inflammatory ta brufen diclofenac na dawa icio kiria ciikaga ringi mundu twambe tuge mundu angemenyua dawa no tuga ni guthaga higo ici parnado ni guthaga ini mundu angikoro ringi na dawa cia cholesterol mundu ringi akorwe na dawa ici arajia kunyua ni anyua njohi ini riu no riguthuka ugicoka thutha mundu akwa akinyua brufen na diclofenac akorwe na diabetes ringi tondu ni aragithondeka tokoti controlled akorwe na pressure control ni ajia kunyua dawa ici ni agukona gwatine ako mutumia ni ohete nda kwanja cio no ru matiagiro no koma githi kwa ya brufen icio tone marirwo ni mitwe no dawa icio nginyua ni kosaga congenital deformity especially hari ciana na muno area especially si anti-inflammatory ta ngoro mwana ucio agacira na thina wa ngoro kindu kingi tugwetire ni horo wa gukorwo andu makihuthira dawa cia pressure
ndawa cia pressure nacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ũrigitani tu wa itũũra atĩ ũkaingĩra ta itũũra rĩrĩ ũkauga rĩrĩ tũgũthondeka na ici nĩ personalized. Wahota gũkorwo he ndawa rĩngĩ ta mũthuri araheo ya kũhoreria ngoro, nake mũtumia ecirie toka pressure nĩ kambatĩra rĩ nĩ gwĩka atĩa onake amerie ta ici ta beta blockers. Mũndũ ũcio ahota gwĩkora rĩngĩ gena thĩna wa ngoro yake ndĩrakĩria current ũrĩa ĩkoragwo, ekore akĩringĩ kana ekore hatĩka-inĩ akore rĩngĩ ona akĩũragwo nĩ ndawa icio. Akorwo rĩngĩ na asthma ici rĩ, ndawa ici especially the older generation rĩ no cithũkie asthma yake. So nĩ ndawa ici no nginya na ĩteno twauga PDL ĩno ona he mũndũ ũkũrĩtie steroids ici andũ aitũ marahũthĩra nĩ ikũmahe cukari, nĩ ikũmahe pressure, nĩ ikũmahe arthritis, nĩ ikũrũa immunity, mekore rĩngĩ ona mũrimũ ta TB ũrĩa mwĩrĩ nĩ ũhũraga, ekore kana homa, ekore akĩkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno. So andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya tiga gwĩthondeka. He gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩbundithie na ĩhingũre na nginya dispensary matũũra-inĩ tondũ nĩ ũĩ gwĩthondeka nĩ ũgwati. Tũgĩthiĩte tũrathiĩ gũtiriha ndagĩtarĩ Wanjikũ, rĩu taniĩ nĩ batiĩ gwĩkwo review ya gĩthũri, mũndũ tarahaya kana korwo mũndũ batiĩ gũthiĩ review hihi maita maigana harĩ mwaka? Ũrĩa kĩũria very important but wĩna ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũhayaga, ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũhwizigi, ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũiguaga ũritũ wa gĩthũri, chest pain, tondũ kwĩna andũ a asthma kĩrĩa menakĩo tu no kũigua ũritũ wa gĩthũri, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ very important ũthiĩ wĩke review kwĩ ndagĩtarĩ. No ũngĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa kĩrĩa wa gĩthũri specifically rĩ, kĩrĩa ingĩ advice mũno rĩ ũthiĩ annual check up. Na annual check up ndagĩtarĩ egũkũrora indo iria tũroraga makĩria, nĩ tũkoragwo twandĩkĩte tũmenyaga nĩ indo irĩkũ. Koguo korwo ndũrĩ na thĩna wa gĩthũri, just go for an annual check up. Andũ mangĩkuona kũ ndagĩtarĩ? Andũ mangĩnyona Kenyatta, ngoragwo Kenyatta, the hospital na gũtirĩ handũ angĩ makuona. No njuge yatirĩ thĩna, no uge nĩtwendaga gũteithia andũ aitũ, no tũmeraga atĩ mũkĩũrie ndagĩtarĩ o ciũria cia ndagĩtarĩ, na ningĩ gũtithondekanagĩrwo thimũ-inĩ, no hihi harĩ mũndũ tũngĩhota gũteithia no mere kũrĩa kũngĩ ũngĩkĩoneka. Na privately ngoragwo haha Doctors Plaza, Kenyatta Doctors Plaza, room 42. Room 42. Nĩ ũndũ mwega. Nurse Joan ngoragwo thibitarĩ ya Kenyatta. Gũtirĩ handũ mangĩkuona? Kenyatta. Na ũndũ wĩgiĩ gĩthũri na gũthima andũ ingĩkora ndĩ na gathĩna njugĩrĩrie Nurse Joan. Ngoragwo ngĩruta wĩra in the pulmonary function lab, kũrĩa tũthimaga gĩthũri and lung volumes, kũrĩa maũndũ megiĩ gĩthũri matestagwo. It's a lung function lab, it's a lab ya gĩthũri. Kenyatta nĩ tũrĩ lab ya gĩthũri ya gũthima maũndũ marĩa mahandĩka gĩthũri nĩgetha ũkamenya kana nĩ asthma kana COPD kana thĩna mangĩ megiĩ gĩthũri mĩhuhĩrie-inĩ. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, tũgĩtiriha tondũ ndĩrakĩrwo mũcokie standby mwena ũrĩa ũngĩ, tũgĩtiriha na kũrĩa andũ mangĩgũkuona. Na again tũgĩtiriha no gũteitha andũ aitũ matige gwĩthondeka, na mũno especially andũ ma pay attention na makorwo makĩutilize thibitarĩ ciao iria ciĩ matũũra-inĩ, na again ũhoro ũcio wa ndawa matige. Niĩ ngoragwo harĩa St Peter and Ann Medical Center harĩa Rwaka, Kahigo stage. Thank you tuma na ndagĩtarĩ Wanjikũ, Nurse Joan, na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩ na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa andũ maranjĩra atĩ tũkĩmacokerie ciũria, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maya makĩria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inoro. Tũgĩtiriha na kiugo kĩa Mwathani Isaia 40:28 oiga, kaĩ ũtarĩ wamenya, kaĩ ũtarĩ waigua, Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire kuma agu na agu, na nĩwe wombire thĩ yothe, ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga, na gũtirĩ ũngĩhingũra meciria make. Arĩa magĩte hinya nĩwe ũmacokagĩria hinya, na arĩa anogu akamaninĩra mĩnoga. Mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa studio A mũthuri wĩtagwo Mũcoki. Dr. Mũcoki, wĩ mwega?
Dina uru jaba ya wira ngatho cia mwanya ni gutereta muno ucio ngina jaba ya wira hari kiuria nyuma nakio ndikani urajigwa no gitigire no agithondekwo githuri weyo ti guthondekwo no warorwo githuri mwako hoyo ndigakoina gathina riu ri mwaro no waku muthuriti mucoki jaba ya wira tutana kira mukiro uyu gwa studio ndikani urajigwa hari kiuria nyuma nakio jaba ira darajigwo no twakimucokeria ngatho cia mwanya mwona uria ungi kana mukira uria ungi wa studio thengiu muno ni nderetiria mauma nayo muthenya wa umuthi hari uhoro wegie mirimu ya githuri njitagwo muriuki wa mucoki tukira mwana uyu ungi nigetha tukumenyithie mohoro na njira nguhi maria marathii na mbere na kwiyumiria commission ya ithurano na mihaka IEBC ni anjiririe guthurima maritwa ma aria mandikithitio register-ini ya aikia a kura mihango iyo ya kuhaririria register ni undu aria magikorwo makuite kana mathamire matura matiganite kana nginya magathama na kuma guku bururi-ini wa Kenya ni moritio guthii station-ini cia wandikithia wa aikia a kura